Orege tugacokie ngatho ni undu wa guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa ruriri na nĩ kiratha tabarĩra turi na heshimiwa turathi na mbere na kwandandura na kumurika maundu ma uthii wa na mbere na uteti wa bururi no mbere ndaya muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati ni ateteire kamiti ya ABC kurumirira maumirira ma gĩthurano gĩa gucokerwo kiria kiarĩkĩrĩire gutirihwo akiaria mwena wa gĩcũa-inĩ. Chebukati ni arateteire kamiti ĩno akiuga atĩ itena riao riagire gukorwo magithie na mbere na akiuga ati ni marari na wigiririku oriri mwena wa mung'ethaniro mathiete na mbere na honge itiganite magikorwo makimakindira ati mabitha acio a kamiti ino amwe ni magire gukorwo makiyeheria. Ni mwena wa gĩcũa-inĩ kiungano-inĩ kĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati oire mweke ũcio na gũtetera kamiti ya IEBC igũrũ rĩa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gũcokerwo kũrĩa augĩte itua rĩa igoti nĩrĩo rĩkĩrĩte ũira atĩ maumĩrĩra macio mararĩ na waragania. The commission, we believe we did 2 elections in 3 months, which is I believe a commendable effort as an EMB. I don't think any other EMB in Africa or the world has done that. And I also believe that the Supreme Court, by its determination, has confirmed that the election carried out on 26th of October was properly done within the law, within the Constitution and the law. And therefore, as a commission, we want to keep our eye on the ball. We want to focus on strengthening the institution so that come the next election, IEBC will be better placed to manage the elections. Wafula Chebukati ateteire kamiti ino kumana na mĩario ĩrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamiti ĩtarĩ ya gĩthirikari ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC George Kĩgũrũ aririe ya kũmenereria kamiti ino akiuga ĩbatiĩ kwĩyeheria. The IEBC commissioners, like next week, not later than that, need to sort of only a short period of time. We want to give other people an opportunity to serve and to figure out how to improve elections in this country. And the way to run elections in this country is inconsistent with our continuing to be in office. The unprecedented decision of the Supreme Court nullifying the presidential elections of August 8, 2017 was quite unprecedented both in Kenya and in Africa, in fact, in the world. So this particular decision has been very, very hotly contested. It still serves as a hallmark to the right to political participation and credible processes. No na kũrĩ ũguo, Minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũri nĩamenereirie mĩario ĩno na kũnyita Chebukati mbaru akiuga kamiti ya ithurano na mĩhaka nĩyarutire wĩra wayo kũringana na gatiba ya bũrũri. Those who are calling for changes in the country, we embrace you. But remember, the Constitution, Article 251(1) is very clear. And especially for those who are calling upon the resignation of IEBC, we have independent and constitutional offices. They are called constitutional offices because they are provided for in the Constitution. And there is nothing provided for in law and the Constitution that do not have an answer. So we know if you want to remove a constitutional office, how do you remove those people in that office? Kĩũnjũri augĩte rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Kenya mabatiĩ gwĩthema na ngucanio cia kĩũteti na gwĩciria ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere thutha wa gĩthurano gũtirihwo. Kĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ maũndũ marĩa maragĩkorirwo magĩkunũka mũthenya wa ira. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati agĩkinya na hinya mũno thĩ akiuga gũtirĩ kũndũ mareheria. Nĩtũkĩrakĩonete mbere-inĩ ĩyo akiuga ndarĩ na ũira kana ndarĩ na ũma nĩ magakorwo magĩka gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũgakĩona ngwatanĩro ya NASA nĩ makoretwo makiuga mabitha amwe a kamiti ĩyo makorwo makĩyeheria. No mũthenya wa ira nĩtũronire arũgama ta mũthuri na arauga
matigũkorwo makĩeheria na me hau kĩwatho na mathurirwo kĩwatho. Thĩinĩ wa studio citũ tũkĩrĩ na Mheshimiwa wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri, twĩna Ndagĩtarĩ Stanley Karanja na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti mwena wa Naikuru, na twĩna Simon Ngugi, na me haha nĩgetha gũkorwo magĩtwĩra maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Na tũkĩrĩkĩrĩria no nginya tũkwarĩrĩria ndeto ya Naikuru tondũ ĩno nĩ Naikuru yothe ĩ haha, na nĩgetha magĩtwĩre maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, marĩa mũbangĩte na maũndũ na kahinda karĩa gekuoya mũgĩgakinya hau, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ mũgoka tũmũrie atĩrĩrĩ mwatwĩririe ũũ no mũkinyĩte ha. Mbere ndaya tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya nĩyo tũkwambĩrĩria tũgĩkarĩrĩria rũgano rũu rwa Wafula. Hena rũgano ũkwendete kuga ndũgũtiga? Nĩ kuonania thĩinĩ wa ngathĩti ya Business Daily tũngĩhota kũmĩona ũguo hana nĩ rarĩria ũhoro wa Safaricom. Bũrũri nĩ ũcokete rĩu biashara ni Safaricom for the first time at 28 shillings. Safaricom hits highest price since NSE listing. Koguo nĩ kuonania twekuo muno ta bũrũri. Koguo rĩu ũhoro wa siasa nĩ twarĩkia immediate nĩ twacoka biashara-inĩ. Kenya Mobius Car sells out new generation model. Ona Kenya tũrathondeka ngari. Ona Ikuru tũgũthondeka. Rĩu no mwaka twajire gwĩciria ũhoro wa industrialization na Ikuru. Safaricom hits highest price. Alafu hena gatheti ino ya Business Daily. Handũ ĩrauga only 7 public schools make it to top 100 list in KCPE. Na ndathoma hadarikana constituency yakwa Nakuru Town East constituency. Kũu nĩ tũrĩ public schools nyingĩ mũno Nakuru Town East constituency. Na nĩ tũrĩ twĩna opportunity thĩinĩ wa county ĩyo na thĩinĩ wa constituency ĩyo. Nĩ atĩa tũngĩthondeka cukuru icio citige gũikara ũrĩa cikoragwo cikarĩte ta ngũrũ, no kona twĩ taũni gatagatĩ na kũu ciana cithiaga ũrĩa mathomo mahana. Arimũ thaa ciothe arimũ nĩega, we have very good quality teachers, na kũntutukanĩte na ciana ingĩ ta rĩu wathi mwena wa Manyani kũrĩa Kĩanda andũ matarahota nginya kwĩhe irio. Tũkwenda gũthondeka maũndũ ta ma school feeding program. Mwana athiĩ rũcinĩ na nĩ taũni ya biashara, mwana athiĩ rũcinĩ cukuru rĩ mũciari atige gwĩciria ararĩa kĩranji, nĩ arĩa ranji kũu athome macamanie hwainĩ. Na mũkĩrigicĩirio nĩ arĩmi. Na tũkĩrigicĩirio nĩ arĩmi. Irio rĩu Bahati rĩu rĩ tũgwĩka atĩa Mheshimiwa, tondũ Bahati nĩkuo kwarĩmagwo na Ikuru ĩkarĩa. Rĩu nakuo andũ aya akwendia mĩgũnda mendetie Bahati. Buroti maguta. Buroti thiage. Mheshimiwa ngwĩciria niĩ ngĩrora wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩrĩa tũkahota kwĩhe irio nĩ rĩrĩa tũkahota gũtiga mĩtugo ĩno ya kwenda ciringi mũno. Nĩ ndĩrarĩtie ũhoro wa gĩthurano, ũhoro wa judiciary. Mũgĩkũyũ akaga gwĩciria ambe aramate nginya kawĩra kana kaũndũ karĩa athomire cukuru nĩgetha tũkorwo nginya na majaji aingĩ. Tũcoke ũhoro wa kũrĩma, tũcoke ũhoro wa nĩ atĩa tũngĩhota kũndina ũhoro wa kũhũta ta bũrũri. Twendetie Buroti thiage. Ũngĩrora mũthĩ thĩinĩ wa TV ciothe maũndũ marĩa marendio nĩ merĩ, either betting kana Buroti thiage maguta. Tũcoke ũhoro wa Naikuru. 1980s kwa Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri ciakoragwo cieka ithatũ kwarĩmagwo na matinga. Ũmũthĩ ũyũ warora kuma workers teachers hau niho Mheshimiwa mwena wa Bahati ũhana taũni. Nĩ Bahati constituency nĩyo bedroom rĩu ya Nakuru town. Ũgakora rĩu Buroti ciendirio na ũgakora rĩu gũtirĩ kũndũ ona itinga rĩngĩrĩma. Tene Naikuru nĩkuo kwakoragwo na kĩndũ gĩtagwo Massey Ferguson citagaga makambuni macio manene makwendia matinga. Ũmũthĩ meko nĩ manini mũno. No mwaka twĩcirie ta thĩinĩ wa Naikuru nĩ atĩa tũngĩcoka mũkaro, tondũ Naikuru nĩkĩo ĩtagwo nĩguo mũkonyo wa bũrũri. Thaa ici ũrĩa tũraikara nĩ tũraikara ũru mũno ta bũrũri. Tuthiĩte betting tugathi Buroti thiage Buroti maguta. Ona hĩndĩ ndarenda nginya deputy governor wa Kiambu Nyoro, expert wa agriculture, ngĩmũria rĩu wena nginya mwena Gakuyu rĩ nĩ etagwo Gakuyu real estate ũyũ nĩ endirie Buroti maguta wena ũrauga kũrĩma ũkũrĩma kũ? No nĩ twambe tũrore atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũrĩkũ nĩgetha mũndũ auge Buroti ĩno yakwa mũgũnda ũyũ wakwa nĩ kũwega ya kũgaya ndĩwendie rĩ, thĩna nĩ ũrĩkũ? Nĩ police reke ngũrekeria hau kamũira ngũnengerete SM tondũ wewe wa Subukiari na no bread basket ĩngĩ ya Naikuru tondũ Naikuru twakũmenyera. Naikuru town twakĩte tunyũmba kanyũmba ona ti ngoroba. Ũngĩthiĩ ta bũrũri wa China na kũrĩa kũngĩ ona ũngĩthiĩ France nyũmba cikoragwo ciakĩtwo thĩinĩ wa gaburoti kau ga 50 by 100 rĩ Buroti nĩ na igũrũ. Ũthiĩ ta Israel gũtihoro wa gũthũkangia mĩgũnda. Bũrũri ũyũ nĩkĩ tũtinangagia mũgũnda tũgaka tũnyũmba. Alafu twarĩkia kotarenda ndeki. Reke tũrwo nĩ Simon nĩ ekuĩte guoko na igũrũ mũno atwĩre kĩhonia. Tondũ hau nĩho ngwenda kũrĩkia. The principal
ya ati twaga gwibanga ni tugabangwo ni ngaragu Niguo. na tugutora ukombo-ini Niguo. koguo ni ihinda tu na mweshimiwa ta Kimani Ngunjiri Mwecirie. onete thiini wa constituency yake uria maundu magarurukite over time na hau niho tugukorwo tugiteithia bururi uyu hena undu atoi broti maguta ni ngoragwo ndi thiini wa cimu Nĩ ũratura mĩgũnda gũkũ. thengi muno ni kumurehe Nikoda kugo gono kumenya na utia kero. He solution ni tukorwo tukiprovide na is very important for the country to tuheaga andu uturo na riu woka gwakwa ndakwira ni ukugura broti na ciringi 5,000 per month is very difficult mundu ucio na ni how serious it is mundu gukorwo atari na gwake ithuĩ twĩhotete rĩ nĩ gũkorwo wĩna mĩciĩ ta 5 tarĩ mwezi mwa Ngunjiri haha nĩ gũkorwo na mũciĩ Nairobi gũtirĩ mũciĩ mwe ũtarĩ mũciĩ Nairobi na mũciĩ Naikuru na rĩngĩ ona Naikuru ĩyo rĩ ena mĩciĩ ta 5 tondũ ĩna ũhoti no rĩu andũ aya a thĩ mũndũ ũragũra broti ya ciringi 100,000 200,000 akorwo ũcio nĩguo ũhoti wake andũ ta Gakuyu rĩu tondũ wake mũgwetarĩ na Simon riu na niĩ nigetha go market yo nawe nigetha riu mundu ucio agakorwo gikatia Akiona ha guikara which is very important for this country tondu hindi ya mundu ona gwa guikara ona production ginya kiria gukuria GDP ni koragwo mundu ucio ena waramu wa kuigana no riu tutigwenda guthii mwena wa marketing tondu tuhota ginya kurihio ni kameme reka tuingire thiini wa real problem kiria kiraria thina ti gutinangia broti Niki kiria kiraya thina ni policy cia bururi uyu ungirora mundu wothe na go correct hau mundu rari maciri eka 3 nie ni njugaga wega biu kiria ona eka 5 ucio ndangitonga ucio kiria reka ni hand to mouth ni irio araria nie ni thiete ginya Jeremani ngona urimi uria wikagwo urimi automated ucio niguo urimi uria ugateithia bururi uyu urona minister wa mai agika guthi gwika irrigation serious irrigation ugakora ati mundu ni ararima ena mass production to riu thina uria ukaga Kenya ri murimi arima avocado ri afundithagio twafundithirio small scale nigo twafundithio kuma colonial time na nigo juga history ya Kenya gene kuri raitwo twafundithirio small scale riu arima small scale ri ugathie Nakumatt ukerwo atiriri ndehagira spinach kiria kilo 5 oro muthenya uga supply wiki imwe wiki ya gatatu cigathira ugeterera guitiriria mai cikure ungirothie kundu ta Jeremani wone urimi uria wiho ri mundu athiaga akorwo ni nyanya akanyitana na serious supply chain serious supermarkets iria ikoragwo ciku agatura asisupplyaga akarima nyanya na misimu na kiria na paddocking na area ati haha ni hagu supply wiki no haha ni hagu supply wiki no haha ni hagu uguo mundu ucio ena thoko no ithuĩ arĩmi rĩ ta Rift Valley rĩ to rĩu tarĩ niĩ ndereirwo Rift Valley rĩ twambagia na kurima tugacoka guthie gwetha thoko tariu turarimire mbembe turetha thoko ya mbembe twagire ni gwetha thoko ya mbembe menye ngimenya atiriri ndirarima mbembe ngendia ciringi 3,000 ikonia no ndikarime mbembe ngendia na thogora uria ugakorwo ho politicians no gwethera arimi thoko politicians itu mambe kindu kia mbere gwika serious civic education at micro farming is actually more worse than njohi cia kurevia niki andu riu mundu andakahande tu matharu twake twa kuria ndirarega akorora handa wone irio cia kuria ri nicio ndireta food to mouth kiria hand to mouth akorora handa wone irio cia kuria ri ni ukurima ika icio 5 wone irio cia kuria no ndugekirwo thiini wa mutwe waku atiriri ati ni ugatongio ni kiria hena tofauti ya gwetha irio na gukura gutherema gutherema kuria turi ndanduri mone kiriu ginya mundu ni uma hau ni agura pick up yake ni enda maundu make ndukahenie mundu ucio atiriri ati we rima ika icio 5 uyu ni ugeka atia no still no cikuria tariu kiria munginyita akurima ta 10 ri tuge ithuothe turi menyanya twa green na kumatika na supply chain area iho na ivasi to ne ikire ho tha ici turikane na watiriri ni turi supply ya spinach kuri inywe na inyu mwanyitithani mwikiama mukorwo atiriu supply yo ndikaga na inyu muturinwo uria modern way of selling no riu ugituika atiriu wende urari manyanya we wiki
ugathie gweterera nyanya thoko iria ukaheo definitely ndurikora na reke mheshimiwa wakire kihonia ni kiriko niguhoya mheshimiwa kamwira mheshimiwa nigetha mheshimiwa akobaini amenya ni senior legend uria uga niguo tukurumirira tucoke haha kwi muthuri wetagwo Mas Abraham Maslow undu wa mbere thiini wa maisha ni nda kuria kamwira wiciritie kwihumba we mwatengerera andu aya a broti gutinangia matengerera kindu gitagwo nyumba na ndururaria ndureciria atiriri ukoma hutite na ni acoka o ringi auga atiriri ati andu magire gukorwo makirima ta Rift Valley riu acoka auga riu uhoro wa kwendia tuburoti ri ti mwega na gutiri migunda auga micro farming niyo njuru makiria na ne ginya micro farming iyo ndarenda irimwo tondu riu ti ati uria makumanyitanithia ye ni broti arendia ciakwo nyumba andu matirite nigetha wihumbe nguyo wa ngeci wambeire kwa wambe urie ona toka guku mwambire gutumba gikombe gia cai nigetha tugie na urugari tuigue ni tukwihumbite nigetha warikia kwihumba nigetha turirikana ati na kanyumba kega kuma hau nigetha uthie security woma security ni guthie Zanzibar ugo ni guthiaga maundu mathia marumaniririo ndungithi Zanzibar utarite ndungithi Zanzibar utambite gwika utambite kwihumba nguo andu a Zanzibar ni arakanio leo kwenda mtu wa Zanzibar nitogo tumeishi nitogo cia tau guthio thomithia nduku ona ndina program ya emotional intelligence kemani motore Zanzibar nego yo balele muheshimiwa uria bururi uyu tukwenda niguo gweciria riri uhoro wa land policy muheshimiwa nawe sheria ciothe ninyu muthondekaga no mwaka twicirie mechanization okorwo ni kutukunyitana nigetha tukahota kurima tariu ni njigua andu makiuga nona ta migunda no minene iyo niyo igateithia bururi uyu eni reke tu thimu kuri andu marahura thimu nigetha tukorwo tugithie hamwe hello gutire na oru ni msani kerosi kuma maimahio maimahio no hana ikuru ya mbere waroga escarpment niguo ni twamiona na ndake na ni tondu watongoria ucio ndamarutira ngobia wa ngeci ona korwo ndire nayo tondu ni matuhende toyo njega biu biu rucini ruo muthi na riri wa ngeci Ora wa migunda ni ma gukorwo gitinangio ni concern na ni turona riu ni tukwenda taru atongoria ria turathurire ithuĩ matuteithĩrĩrie uria tukurima urimi uyu werwo wa gukorwo ni urahetha o hindi ndona nani niguo ngituteithia no ni twagire riri wa ngeci ni twagire maĩ taru mwena wa maĩ mahiũ na kwambata ũguo nginya Naivasha maĩ makoragwo me thĩna koguo no njũrie nitiramenya na wina plot ka 100 by 50 wa ngeci ungiga greenhouse no ikore gikuhe mbeca nyingi niguo no tondu tutire no hoti ucio riu atongoria acio nio megututeithĩrĩria niguo na nindiramenya governor wa Naikuru Kenya Junior aramenya mathina macio ma maĩ na nindiramenya mena Kimani ni megututeithĩrĩria nigetha tutigĩrĩrwo ni twarima niguo arafu wa ngeci uhoro ũyũ wa IEBC kwĩrwo atĩ nĩ mabatiĩ meyeherie rĩ acio nĩ maria tene mũno na kaba mangĩaikaikara at least ũhoro ũcio ũkorwo wa andũ magĩkindĩra na thirikari yambĩrĩria wĩra nĩguo na njuge IEBC gaka tiko kahinda ga kwĩyeheria tondũ korwo nĩ mararia kwĩyeheria mangĩyeheririe gĩthurano gĩtanekwo no nĩ mararũgamire na bũrũri ũyũ ona ndĩrona andũ acio mangĩtemwo mena thakame ya bũrũri wa ngeci nĩguo tondu ni mahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno tũngĩgatuĩka nĩ tweka gĩthurano gĩa gũcokera koguo angĩkorwo nĩ maratoririe kĩgeranio kĩu wa ngeci njũrie Kimani wa Ngũnjiri na mbunge arĩa angĩ othe tũthurĩte mamagitĩre na mamahe guidance ũrĩa mabatiĩ gũkorwo me wabici na matikareke mainainio nĩ mũndũ ũrĩa IEBC wengeinainio na kĩrutwo IEBC ĩno ambunge arĩa tena mahakikishe nĩ yakinya 2022 nĩgetha bũrũri ũyũ andũ mamenye atĩrĩrĩ wa ngeci atĩ mũndũ ndangiumana na kũu agoka kũingĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraruta wĩra wake na mũgambo wake ũkaiguo na twĩna mbunge ĩrĩa ithuĩ twathurire nĩgetha makorwo magĩtũrũgamĩrĩra nĩ ngatho mũno Kirobi asanti thengio reke tuwe thimũ ingĩ hello Eunice Lucy. Lucy kuhana atia? Gutire na we mwena uriku? Githunguri. Githunguri kwerwo atia?
Gũtirĩ na ũru. Ũrenda kuga atĩ ũmũthĩ ndereti-inĩ ĩno? Nĩ gũcangĩra ngwendaga gũcangĩra. Na mũndũ ũcio wa Buroti nĩ aramicirindi andũ. Ũcio wa Buroti nĩ aramicirindi andũ. Ithe tũtirĩ mĩgũnda ĩyo aroiga. Na nĩ tũhotete kwĩyaka na tũkoretwo tũkĩrĩma. Nĩguo. Tũkarĩma thibiniji ona icio aragweta thibiniji atĩ ũrarĩma mweri ũmwe, mau nĩ maheni. Tũrĩmaga na tũkeyaka na tũkegũrĩra nginya ngari na tũtirĩ twandĩkwo. Kabisa. Nĩguo. Nĩ ekũrũga hau, nĩ ekũrũga. Ndakandie Buroti maguta. Ndeto cia Buroti maguta nĩ atĩ ekũmicirindi andũ. Mbeca mũndũ nĩ ambagĩrĩria na kĩndũ kĩnini no karĩma na 500. Nĩguo. Na rũciũ wekora nĩwe ũratwarithia ngari ĩyo. Nĩguo. Thengio mũno Lucy. Thengio mũno Lucy. Nĩ aigua na nĩ egũtwĩra rĩngĩ na kĩhoto na gĩake nĩ egũtwĩra harĩa Buroti igũtuguna. Ngatho tindia wega reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. Yo. Wana atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ. Wokĩra atĩa? Gũtirĩ na ũru, ndokĩra wega biũ. Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Ũcio mũnyĩre wa waya kuma mwena wa Kiambu County. Kiambu no kwega? Gũkũ gũtirĩ na kaũru. Ũkwendaga gũcangĩra atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ya Shararũkũ? Ndũngĩgeria athuri acio. Twageithĩka. Rĩu nĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩũria rĩ. Wangeci tũmetuonaga Naikuru, ũngĩigure mũno yenda gũthiĩ Naikuru rĩ. Waigua ta wathiĩ bũrũri ũngĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ. Athuri acio no macokie riri wa Naikuru. Wa Naikuru yarĩ taũni ĩrĩa theru mũno. Rĩu nĩguo ingĩmoria macokie riri ũcio. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũngĩigure atĩ nĩ athiĩ Naikuru. Waigua ta wathiĩ bũrũri ũngĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ngakĩmoria megũtigĩrĩra atĩ Naikuru nĩ acokia riri wayo. Nĩ megũtwĩra. Haya. Thengio mũno tindia thayũ mwana witũ. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. Halo Ngeci. Yo. Ũyũ nĩ mũnyĩre wa Mbarire wa Kabatini mwana wa Nakuru. Ĩtheria atongoria acio no kĩmere gũkũ me mũciĩ biũ. Kabisa me haha. Thengio mũno. Nĩ mageithĩka. Reke ndigwo nĩ gĩkeno mũno nĩ kũmaigua. Ningĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩronire o TV-inĩ ya Kameme. Gavana wa gũkũ akĩrũria mũrandi wa gũthondeka rĩoto kũrĩa takataka ũrĩikagio. Nĩguo. Rĩu ngetĩkia biũ na mati Naikuru gũtuĩka theru. Nĩguo. Tondũ okorwo nĩ maratathi ma plastic kwanza gũkũ gũtherete mũno ũrakora gũkũ mĩgũnda-inĩ nginya ng'ombe na mbũri irakũrĩ maratathi macio. Rĩu nĩ mathirire gũtherete gũthera. Nĩguo. Niĩ ndĩmere mathiĩ na mbere kuunga mũkono gavana witũ ũrĩa wĩkuo Kinyanjui. Nĩguo. Nĩgetha Naikuru witũ ĩrĩ na mbere na gũthera na makĩria ma mothe ũkĩrĩ barũthi wa kũhunjia thayũ rĩ. Ũthiĩ na mbere kũiga thayũ nĩgetha ndũrĩrĩ ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa Nakuru County tũrikania thayũ nĩgetha tũkũrie kaunti itũ ya Nakuru. Nĩguo. Asante sana Keri Kinyanjui gavana witũ harĩa akĩamũkĩre ngeithi ciakwa rũcinĩ rwega. Nĩ ekwamũkĩra na agakwamũkĩra nĩ igũkinyio. Nĩguo nĩ magũkinyia taxi citũ. Thengio. Nikika hene ngereke tukorwo tugithii na mbere na ndĩngĩa comment nĩgetha mũcimu arekererie tondũ nĩgetha theri nĩ kwenda kũmũrũnga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ arathiĩ tũgakorwo tũrĩ ũndũ ũmwe tũgacoka tũkorana kĩndũ kĩa mbere no nginya ithuĩ wana biacara tũteithĩrĩrie raia kuona harĩa mũndũ ekuona toro onako rĩu atiga tũburo twa 50 by 100 onako no kũhoteke 40 by 80 turengagwo tuingi muno 40 by 20 na turengagwo tuingi muno na twenderio andu na thogora wa thi muno mundu one gwa gukoma ona kuri handu ndonira handikitwo andu ni mekwaga gwa guikara na korwo ni greenhouse icio ri tuteithiririo no hecimu aya andu acio maheo greenhouse nigetha mundu one irio cia kuria taru ucio mwari arauga uhoro wa gutonga ni definition ya mundu ungigura baithikiri ri utonga waku akinya baithikiri ungigura ngari imwe ri utonga waku ni kuri muthia wa gutonga hena riri nitwagire ni kubundithia andu a Kenya atiriri he ukulima na he survival ni haria uraiga greenhouse imwe ukagetha nyanya ugatwara haria ugathomithia mwana kana ukariha maundu maria mangi na no kiona ta wikarite wega muno ni wagura TV ni wagura ki no wikarite wega muno no ni twagire ni kwira andu a Kenya atiriri he uturo ungi ukirite ucio tutaithio tuthiete mabururi manja na mweci mwene gukorwo kiria ri tariu nie thiete Jeremani ngona uria nyanya cirari mwori njoke njuka na Ikuru mundu anjire ni arari ma nyanya ri icio ti nyanya ararima
ni kugeria rageria iyo ni survival no nginya ithu tatongoria tuthiangite nja tuko tukira andu atiriri there's a difference between survival no tonga utonga ni uri me kindu magnitude kindu uguthie tariu America ni kuri oro mwaka ni kuri food festival ikoro ni ngweci New York mwecimu ngwe ni no ithuĩ andũ a Kenya ithuĩ uti mugongo itu ni ukulima ri tuthithia kwa exhibit indo citu kundu ku tondu tumigunda twitu ni tunini kiria twabundithio small scale ithuĩ tulimaga survival kugetika kuga togura TV ni twatonga we urenda gwa atiriri abothikire urenda mwecimu kindu kia mbere andu maheo gwa guikara na maheo handu mundu ekurima gitunguru na turutu twake nigetha tondu ekwambia hanini hau hangiri mwecimu mututeithie kurima indo nyingi multi farming na mahingure thoko na mahingure thoko mwecimu wari we ni uratuhe kihonia ehe leka ndaithugane njamba ici igiri nige kana tano cia gwakwa ciothe na ikuru na gutiri uraria uru niguo no he kindu gwenda kumagaida ati problem itu hariri neneri no makatuthondeke development plan no egwithitie Kenya development plan iyo no makatuthondeke nitukwenda andu make shelter nitukwenda andu marime maundu macio mothe kuraja rauga maundu mau mothe ni mega no makatukorwo na development plan ya thirikari ongo ni county ona kaba maundu mothe na Nakuru county icererwo nimo no gavana witu a make sure ni twathondekera development plan ndeuga development plan ni ki because development plan ni gututwara kugayukania andu aya ikauga atiriri thini ni wa Nakuru ri turenda nyumba cigana ona for this time na tondu nyumba cigana for this time ri the direction iri kutuguthie tugacoka tukauga ati development plan yo yugite atiriri nike twagiria gwaka kuna na kitu tutagiria gwaka kuna because nyamu yari kuo tene ya tuga ati tutiari ogi twakuria baba na kitu kematiri ogi riu ri ugiitu niguo turite ni undu wa riri ni ndonaga development plan ogo ni plan cia centers urban centers ya thondekwo ri ya thondekagwo center nigethe korwo ina security igathondekwo bar igathondekwo kanitha no cikorwo ci hau today na development plan urathi ukakora haya ndoka kugura uria muthuru arauga ri ni watinangia buroti ni ndagura ka buroti kau ni gagoka kuhuruka ndauma kuria ndauma goka kuhuruka hau next day ni kanitha next day ni bar you know we have messed completely we do noka kuhuruka ndugota kuhuruka ha ni aga kanitha ya kesha au hage next ni Zanzibar ha hage ni aga bar ha hage ni aga lodging urukana rucine ciana cia kugithomithia gwakora kondomu ciurite kugua thenja are you seeing nicio mahuhira na kanua tondu matiwe niki this is lack of development plan no makatokona development plan cia kuga area no ndege kwa kindu kena area no yagire gwakwa kindu kena na to control space ya guthi na mbere Nakuru town ugicokia kiuria kiu nikigethire na mbere tondu urari horo you know tawo ngoro Kiambu ri tigara uthie na guku kumwe hihi outside Ruiru north Murango kiria Thikari within Kiambu ri buroti ninya muno kuona mundu agiteka gutinangia mugunda Kiambu it's very difficult no gwitu ni undu ni open kuna migunda meneneri ni wandu ni kumathiete reka kuwe muhano umwe na ndikwenda kugweta mundu ucio ritwa riake ona hanini nie ni dautira munene muno wa go make sure na we ni uyu gwe SN ya guthondeka barabara ino ya kuma maili 10 ikuruke oguo ithie thubuke ikurukite emwe no riongi and you know that D366 I'm the one that ndikania no horocio ginya State House 2013 na turaheo na nirarimo nirekeru nirathondekwo riu you see now haria karaja araregana nawe ri ukona mukigucania ri ungorora migunda ire yae na kuria acura ikianda ri na kuria githioro ri ikemwe riu magacingi ngirigana rimwe ginya 50 ikemwe riu he mundu hanyukite kuo akahotoka guku guothe agathie kuo anith ile 75 that man you make a lot of money but ni oraga development mubango wayo tadu ni oraga uri mitando riu ri uria karaja rauga na ikuru tuhatikitwo ri ni batiri you see ni nature ate no mwaka andu iu no wa extension ya na ikuru magure to buroti na guo ri twagire gukora na kuria thutha na kuo ri gukorwo ni turarima
Are you getting it? No le ule mara ugeta magatika ko guothe bahati kwa kwa atindikwo magathi kuno twakuraga ekemwe chilingi 50 leu a need radio 75 acres shillings leu kona ni mahanyukira kuria tungiamba guthianga tukihate kuona mwana uyu uri kwa tabire guthianga tukirima riu ni twahanyuka ku riu ninge twathi guthukia nature ni kuri mawatho ma kukiririria maundu ta mau meho ni moda akora atiriri we must have development plan ile go to control maundu mau andu amarauga eri ntukunita nake mugiko na shelter ni athuire muno na no njitikania no gutandu ni ona nderu oro wa kombora nyumba kuriaga mugiko ndetĩkĩtie ono kĩnĩ mũritũ muno makiria no na kuno makakuya na development plan ya control hari tugo ituke mubagate eta ndicha no niko tutindika tugo itugithiaga atia bahati umuthi uyu ri actually tiga no tugire ginya kabatini ri mwana uyu ngo wothe ri riu ni plot na ndungihikeria mundu tandu arendi agathondeka mbeca plot cia kacio cia ndaigo cingi 15 0.9 today nironi haka goto ha muthiaga bump iniri ahe machine cia kiriari none ka plot ka igiro hau 0.9 ka kujo be cigana 24 million ona kono ni ngwendia nigetha riri but you see we are killing without planning na ikyo ndauga atiriri tari wa twagire kurwa karaja ari na thirikari itu ri president itu he county 10 ira tukoo tukendira nacio county 10 ira itwikaga ni cia Jubilee 10 counties. Now we need to sit down and make a plan. Counties 10 to njurale backbone ya moneneri cia kiriari etikire guikara tuthondeke plan cia county icio 10 county ino inyuiri kiria kiega na nyine ki ni kahua kuria ikahua na muheo runi na muheo maundu mothe twarithiai county ino ri tuthondeke our own environment for economical empowerment nigetha ginya future tutikahota kuhotwo ginya politically ni tuhotete ithu enyewe we guku na ikuru ni kimu kwenda tari gwitu na ikuru ri ndiri MP cia gwitu if they can agree to follow me the mere tugore maundu meri tu kana matatu maya tugikana na muhe president tuge we want only 3 things 5 years tuana maundu maigana matatu kana meri maya mego tutwara miaka igana tutikaugo ndungi maundu meri one tau ni ngo tongoria muno horo wa Pareto ni horo wa Pareto 18 counties ya tuhanda Pareto turari horo wa maguta tukari horo wa kile wa thitima gas maundu mau mothe. Let me tell you we are forgetting ati twina kindu gikirite maguta na gold icio ciothe gitagwo Pareto because Pareto today demand ya America ni yothe nyamuno no yathondekaga bomb nyamuno no yathondeka dawa ciothe no yathondekaga nyamuno no yathondeka ginya kaupita kaonaga kakeria ka golf nyamuno no yathondeka dawa cia ng'ombe dawa cia ngukuma dawa cia nyenje dawa cia everything ne Pareto twethimo twabe twethimo no hau no tugucoka nigetha tukorwo tugicokereria hau hello Agehi Ebeneza uhoro waku mwero muno Agehi no ni ndira kumutigarie to ni korwo de baruthi wa Kameme TV na ikuru niguo togorecho na ikuru mageithie muno mageithika nino njete kuga ati buriho wana ikuru ri no njuge ni togoria mwega muno niguo no kindu kiria kuga ni karibu no kurikira kwendega ya gwire kure iria-ini na tocio magikorwo matina timu ya kurescue andu ikorwo ikigirwo ati kurereta Mombasa kana kuria kungi no nyete mathondeke maundu mega ati undu wothe ugika kure iria-ini riri ari no ukorwo ukirescue na bwiri kone ihenya na ihenya niguo na nigetha gutige gukorwo kwina drain makorwo mena macini ciothe na andu a kurescue andu na thank you John Ebeneza wa Naikuru no mageithie muno ni mageithika thank you no kauga umbete kabatini nigatho reke tukorwo tugithii na mbere hello yes hello turaria na ukuma mwena uriku Ndegithurai na njita Rubeni ni ngwenda kwaria hanini aria riu ri uhoro wa migunda ni urehire thina muno na uhoro uyu mwambe mumenye niguo utumite andu makorwo makioyanira mabanga niguo ciana na maithe mao na riria atunyitire migunda twaturanga ri
twacoka twamendia twariganirwo na twemena ithuĩ ene na nĩkĩo ũrona tũrahũrwo na njũgũma ĩmwe nĩ ũndũ wa kwaga ngwatanĩro tondũ nĩ twambĩte tũgathomwo tũkĩoneka ithuĩ ene nĩ twĩrigĩtwo nĩ twĩmenete ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩcokanĩrĩire gũtirĩ andũ arĩa tarĩu andũ aya tũrang'ethanagĩra nao andũ acio wa marora makoragwo me kĩndũ gĩkĩ kwao gũtirĩ mũndũ wendagia mũgũnda gĩthemba kĩrĩa mũgĩkũyũ endetie na niĩ njũĩ thũ ya mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ mwene andũ aitũ menyererai nĩ tondũ ihinda nĩ rĩgũka ũgakora nginya mũndũ nĩ agũthiĩ gwaka bara agĩte handũ ha gwaka nĩ tondũ ti ithuothe twĩna hinya rĩrĩa we wĩna hinya we woka woya mũgũnda wa mũthĩni nĩ tondũ nĩma akĩrĩ na thĩna wa mbia-rĩ mũndũ ũcio no akĩmũnengera mbia no mbia wambe ũmenye nĩ gũthira ciathira ũtonga wa bũrũri kana ũtonga witũ nĩ tĩri niĩ nĩ kaba ndĩ thĩna na tĩri karĩa ndĩnako nĩ tondũ Ngai nĩ aroka ahe kĩ gũtirĩ mũndũ mũthĩni hingo ciothe rĩrĩa wĩna kĩndũ gĩaku nĩguo nĩ twaigua ũhoro ũcio thengiũ mũno ndiũkĩka hena thimũ ĩngĩ hello tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ tũraria na Elija na niĩ nĩ ndĩracangĩra ndereti ĩyo yanyu ũmũthĩ cangĩra Hello. Nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere. Ndĩraiga atĩ okorwo nĩ harĩ athuri mararia ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru na ũrĩa twagĩrĩire nĩ athuri acio. Nĩguo. Thank you. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ marahota ona gũteithia bũrũri. Nĩguo. Nĩ megũtũguna hanene tondũ tũtirahotaga gũkinyia kuo na ũndũ ta ũcio tondũ mĩaka ĩngĩ ĩgĩũka-rĩ. Nĩguo. Nĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene mũno. Nĩguo. Tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte mĩgũnda gũtirĩ na bũrũri ũyũ wĩna thĩna okorwo nĩ ũhoro wa mburoti ta icio rĩu nĩcio andũ matinangagia ikĩendagio nĩ andũ arĩa marenda na ũndũ ũcio ũgakinyĩrĩra ũgakorwo rĩu kinyagia okorwo tarĩkĩndĩ wa mwena wa Kiambu macamba marĩa mateithagia andũ okorwo nĩ ũhoro ici kahũa rĩu gũtitũraga. Halo. Nĩ ndĩrakũigua. Rĩu ũhoro ũrĩa warĩ wa andũ mathiaga kũu magakĩrĩmia makarĩma kahũa makona mbeca. Nĩ wathirire. Rĩu gũtirĩ. Nĩ twaigua ũhoro ũcio na nĩ maigua na ona eroreri nĩ maigua ũhoro ũcio. Thengiũ mũno. Yo. Kabisa. Kirenyaga na inyu no mũrendia buroti maguta. Kirenyaga rĩu nĩ ngwenda ũkĩatĩrĩ wangĩthikĩrĩria kĩambere na mbengeria atongoria tumũrĩega. Tũrĩega. Wangĩti nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa Kameme. Ngatho mũno. Nĩ gũtũba chance ya gũkethia atongoria ona kũmamĩti. Nĩguo. Tondũ kuona ngabana ona kuona mũmbunge nĩ ũkoragwo ũndũ mũritũ. Nĩguo. Na nĩ tũretagĩra mwabana tũkamakethia. Nĩguo. Ngai amarathime na matũre mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta. Amen. Ngĩtonya thĩinĩ wa ndereti wa Ngeciri. Nyambe ngũririkanie mũthamaki wa bũrũri ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno wa Kĩrĩnyaga. Gĩcũgũ nĩrĩo mũthamaki wa bũrũri aroka gũkũ Kĩrĩnyaga kũrugũria ndemu ya maĩ ya ũrĩmi. Na nĩ wega nĩ ũndũ mwarĩrĩria ndereti ĩno ũndũ tũrarĩrĩria ona ithuĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga na president atĩ ũrĩmi. Nĩguo. Nduti maguta kaũndũ karĩa ndĩngiuga-ĩ Wangeci nĩ kaũndũ ka bata gũkwĩra ũhoro wa ihinda rĩmwe Kenya nĩ gũka ĩkorwo na ng'aragu tondũ tureka atĩrĩrĩ ithuĩ tugoca mũgũnda wa andũ mũgũnda wa eka 10 tugekĩra mũhuko wa mũndũ ũmwe nĩguo unyite kaũndũ kau mbeca icio ciothe tũkonereria mũhuko wa mũndũ ũmwe no korwo mũgũnda ũcio wa eka 10 mũndũ ũcio no arĩme we mwene-rĩ angĩruta indo cia nyingĩ kũu na mbeca icio igũkũria bũrũri kahinda kanene na tũtikagĩa ng'aragu
ongiro kinya ni ndira kuroria andu mothe ri modilite thini wa migunda wote kinya na nzafi ngwira boro wama ale topi gundo na cha turange maproti riu bora ya tiri wangesi nitumire ya tubatwage ngara tugitwage kugia ngara gumendui thank you muno kana turi wangesi twake nĩ ngatho mũno reke tũkorwo tũgĩcokereria na nĩ makorwo makĩaria ũndũ mwega mũno atĩ Agĩkũyũ nĩ makorokire mendetie mĩgũnda yao na nĩ kũrĩ kahinda gakinya andũ mage gwa gũikara. Reka ndĩkie ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndikũrĩkĩtie development rĩ tũngĩaga development plan ũguo ndagĩria gweta haha that is the key tondũ ũyũ nĩwe kũgirĩrĩria mũndũ by law by watho ati ha no mwaka atanekwo guthio ũ akoo nĩ gũtinangia broti icio rĩ no mwaka ikorwo na condition na no mwaka ithi kwa bodi nigetha ihotukio niki turakirie ti problem tutakahota ku secure why tari ngorora gwakwa rĩ heana gwakwa mũciĩ rĩ nĩ mũgũnda no ukona o mũrango-inĩ gwakwa rĩ mũndũ nĩ oka atinangia broti mũrango-inĩ atinangia tu twakuota mundu ucio akiriete problem nene muno makiria tando ndanatiga ene public utilities hau ndanagia na structure cia mai riu na ndocio makari it's still a problem yagire gutwara na development yate hau area yo ne autukio na riu thirikari ne anyita ate hau ne wikira thitima thirikari county ne anyita area yo ne autukia koguo ni concern ne wikira mai nigetha okite hari andu ariku hari andu acio wagaira hau but you see twathie riu tukaga agriculture ndikigai oro ugu hatari na gitumi kiria keko kegikete kegirire na niguo ndauga atiriri naguo ri he maundu matukona gukirietera andu tondu andu itu no ne biashara tari ngoro twari horo wa Naikuru horo wa parithera muri parithera muteneri ni tawuderetwo na parithera muri 1962 baba agura mugunda bahati mugunda eka 75 ndile parithera muothe parithera muyo yatuagwo acokire gwitwo National Bank tondu ne na mbeca cia kurihaga andu magitua ri ndathi ya kugereria cia keri akiro mugunda uyu nurikite thire na no gure mugunda ungi tondu mbeca ciho no gure ngari njeru muthe tondu wina mbeca cia kuigana akigura mugunda ungi na akigurirwo ngari ni bengi you see hindi yo gwakoragwo kuhana atiriri na ni tukwenda gucoka karanja na my friends Nakuru mahua matuagwo mathimagwo Friday na andu makarihwo wathimiro mara warehe no karihwo mara wathimire last week ukarihwo koguo mundu akiuma muciiri anyita mutumia wake mugathie nake athuri nikio kwendaga mama ndarihwo mbeca akamugurira shopping yothe ya muciĩ mutumia akainuka muthuri nake agitigwo Zanzibar agitigwo na yende watigwo ri ti Zanzibar tika karanja naye oro waku wa Zanzibar mundu akanira ri ni utiri ni ukondora very soon ri to focus wega ri mundu ni aricemania na ri nigetha anyite strategy ta mundu nenda kumuhoya oro wa Zanzibar no riu yatwekaga ri ndakire mwanake hindi yo mwana munyinyi gugacoka center ni createtwo ndio gutekire na Joyce June kwari na irabu cia busa ikaigwo center-ini nigetha mundu ucio au hena security nanywa busari ndingimuraga busari miji ndeguka kuoya mbeca athire na mutumia wake ria mutumia kana ni athie na necoka atigwo handu ati ona ngire wa komeri hena security ne kunywa busa na busari hano irio to ni ucuru ya no ucuru ni agwika ate riu mari yo maugaga atiriri na ni igenda tucoke muno ari yo maugaga atiriri turanywa kiro ururu ni wa ciana ni ururu ni ki ni bonus to mwana mari bonus koguo mauga there is not a problem turanywa ururu no kiro ni giaki turanywa kiro ururu ni wa ciana so ukona andu acio that now every Saturday mena beca ke riu muthi ugwitwo ngura na ikuna ikona andu makendia migunda ri oguo my brother kugite haha ri one way or the other am agreeing in one way eka icio ithano na ikum let me tell you bebe it will not help you gwitwo igathaga bebe ni thabari yo mwaka imwe ni undu wa poor planning ugakora bebe eka imwe twaruta nguni ithano icio no cia kuria na muthuri akugite ni cia kuria riu mundu ucio akona tumenya twakupuro dio kugayo ri ni ekwe Niekwendia koguo ri we must do something ego control na planning na njokere muno
uhoro wa gutinangia buroti by brother ta unajua yule umwe wa maundu macio ugacoka ati ndukumata ati mundu uyu nake wa mwendelia athi gwa county no wa corruption na ki akaheo ba uyu nake akaheo ki kanitha uyu nake akaheo ichukuru hau inegene uri othe na ni kundu gauka kuhuruka ri ritingiotekeka so we must do planning ndagwa ndo tumateithie nigetha mugundo atuke productive ati nigetha na wa mukuhiriria kwendia ndeka ate na ndaheana mwana umwe kula muthuri umite migundo yako ukienda leu kurahanyukirwo ni kwambia gutina iratangathwo na kindu kingi ni gutina ngoro yatinangio leu ni tworaga twaruga na ikuru guothe twathie nginya mwisho mwana uriku so it is one way or the other it's a problem we must have a policy jitekiria therie uhoro wa migunda kindu kia mbere ndira agree nake 100% private sector ibere ya thirikari planning ya government is very important need a specialist ya kwendia Kajiado na riu ndirathire kundu gwitagwo Dubai ni kugwita ona kundu gwa gutinangia migunda ndirathire ku last month undu ndirarwamire Dubai ni atiriri it's very serious government planning ate care ginya nyumbere ogwaka Dubai akuria Dubai ya Kenya kana Dubai ya Kenya ya Ruraya ya kuria kwa United Arab Emirates Dubai kuria ri uratinirie nginya Dubai bothikiririe kuria ri ukigura kia ri kina nginya mucoro uria wakiri ni exactly there's that condition uri gutiri horo ati ugure uke wanjie gwaka kirio gwiciria akoo ni ha mukawa uragura kia uwi giki kia ni gia Zanzibar akoo nduri na hinya wa gwaka mukawa utike kindu kingi ti ugure kia uke uige hau ni ugure kia na wake within this time problem yetu nayo Kenya ni kugura tukaiga ni twage ni kugura within a very short time wike ati ndira kumuhe nature ya kiria gitumaga andu mendie migunda na kiria gitumaga andu matinangie migunda haria tukagira kindu kia mbere ungiheana muhano ta Subukia ri Subukia ngithie matura ri ni ukora handu haretwo mwireri ugakora handu haretwo kina ugakora maritwa ringi maumite guku Nyeri meku nona uguo ni andu a Nyeri mathire ku no ria giku mekire kahinda kau ka mbere ri especially agikuya Murang'a ri magurire migunda mingi muno nginya guka ni wabundithio horo wa migunda magurire migunda mingi muno matura tofauti marikia kugura migunda iyo ni undu wa poor planning ya thirikari ri thirikari ikiako mahe indo citagwo infrastructure tari kundu gugwitwo Subukia ri kungiura wina ku migunda-ini no urarire tondu gutiri kibikibi kuingira na gutiri ngari kuingira ako wina ngari ku no kirarire nginya ukoma riu ri ikundi na mugunda kuria kilomita 20 thiini ri tari mugunda wa hari uriri ikundi na mugunda haria thiini ri na ndingiingira kuo kurite ri mugunda ucio kiri wake mugunda ucio ugakora mundu wi Nyeri ri ndeguthie kurima mugunda uriku akautiga wi aido na riu wi aido ri mugunda ucio akaga mundu wa kukombora na akaga mundu wa kugura wa kwaka riu nie ndi mugunda uyu wakwa ri ngopti kuwendia njoe mbeca icio ndicicokie Nyeri na nikio riu gukora riu ithui aguria mugunda turakora mugunda aido tukaugura tugateithia mundu ucio tarahuthira tukautinangia koguo andu marehe development uthi wa na mbere nigetha andu matige gukorwo thirikari no regere tariu koro thirikari no hendu asubukia mai na thitima na bara gutiri mundu ungendia mugunda kiugo kia mwisho kia mwisho kenjagiria na thengio Zanzibar no uga ona public iria ni mheshimiwa leo kumutwara Zanzibar haya thengio muno ogo mheshimiwa au tigana kione mbica sigiona kana wewe ndona riu tuna kaundu tungiaria planning na meciria maria mari na our founding father planning meciria maria mari na our founding father Mzee Jomo Kenyatta ni tukaona thina he mundu ahura thimu auga tutie yui muikuyu tutie na tutie menyete nginya ona gisiasa thaici urakora kuria ono ngikona mbeca cigana wikundu tangiura mwena uyu kura kutarahura gukura utire ono ngikona milioni cigana ndungienderio mugunda ku wiu warorwo kitambulisho gya wara gibande gyaku no wako makwira aca no makathuri maikare thi mamenye kana magukwenderia kana matigukwenderia kuhikania ona kuo aitu nio marahikio thaici and it's a political game
tutarona migunda twendire mbeca tukimena ni uri wakwa kwimenya no turathi na mbere plan ya Dubai ano ndiraigua Dubai gutiendagio mugunda okoro wenderio guo wenderio na plan nwero nia bilioni cigana ni mukao gako hau ukenderio ukwenda kugura rumu cigana as an investment unugo Dubai radio guko gwitu wendagirio kamugunda ukoe ati na plan tucoke hau mwecimu akimani ngujiri uga na ikuru ntuthiete na mbere ndarikana governor Kinuthia Mbugua ni arekite kindu kiritagwo spatial planning ya Naikuru yothe niki gigukorwo hana na nginya he sheria ya hitukitio ni executive a Naikuru last time ya kuga mugunda wothe we eka ithano ndugucoka gutinangio kana gutinangio broti no rira gwokirio uguo tundu wa powers iria cikorwo county assembly kiria the waziri uria wari responsible no horocio the next day matwari muswada ucio agitwe ukigarurwo agitweka na impeachment kiugo kia muico nikio kugite nikio ngugaga na haha uhoro uyu ni uhoro wa bururi na nikio turawaria muno na ugo development plan auga mwecimu wa Kimani Ngunjiri ni tukwenda tumenyo okoni na Ikuru gitu ni ha migunda na niki gikurimwo kuu haya ni kugugwakwo nyumba na cigwakwo ngorofa cigana ndukigeithanie na nitwarikia mwiroreire wa Kameme TV Dr. Stanley Karanja kuma Nakuru Town East na Nakuru County tuhote guteithania na atongoria itu tundume na maundu mega tungeteithania nao nigetha tumanyitire tuhote wonjoria na uremi wa guthi na mbere nyu mukugeithanio mukimere ni mukuonana ithwe ndukwenda kigo kia mwitu second ithatu uri ngiuga ni andu matinangie migunda muno na mendie raithi muno nigetha o mundu akikorwo na gatiri gake nyiteire na wandu aya me thirikari-ini mahe infrastructure iria ciagirire gukuria kamugunda kau gatinangio nigetha mundu ucio wagura kamugunda kau kamuteithie niguo asante thank you tufukie ndo kumageithia ni kurekia kugatiriri planning it is very important na tuwetekane guthi on development planning nigetha twekere control ya kwendia migunda na twekere control ya ndo itukira magika ate kenya magirima it is so important to make sure ni twa control maundu matwe namo wakere mundu ucio wahura thimu ithwe na ningo support professor Karanja ure gwa ni twemenye ona Uhuru Muigai wa Kenyatta ite ithathatu utweka gyake getiari kiega tikuga getiari kiega kiari kiega no ngengere arahurirwo okire nigetha tu plan for you na plan ya ndwake aria marugamire nake I think that is very important it's a call tugire ko twinayo na Nakuru County na andu athubukia mwikare na thayo na mwurumire gavana tu support gavana witu na mathiko ne tugagithie mamuri tu raguite na ndege ni twathondeka kabatini ni ma Saturday mungehota guka Kameme no mamwendete muno mugoka ni ma Saturday it is very sad na reka ndu ingia kwiraga kumakia muno umenye Ngai ni wa hinya mwana ucio aikarire mai-ini 28 days na danabutha on hanin are intact that is God miracle we have never seen the on one ayakorirwo ena thimu guoko na ikirite guoko haha uguo anyitete uguo intact ndege-ini thini kuria arari iyo ni miracle ya Ngai na ni mahoya mandu agwito marahoire ndarimu on hanini ni gatho muno ni president na governor agituhe wira ino ni PhD ino ni master's degree ne twabuire no kaita ke comment yo awere ni kindu kimwe I fear them tandu uyu ri ndamu recommend ri aenda guthi Zanzibar ndamu recommend ri agutiragia mugunda wothe takatorokie ni gatho muno aishimiwa ni undu wa gukorwo mugiuka kwariria a Kenya ni mwario uhoro wa bata muno wa migunda na gutinangia na planning nigetha tutigagikorwo tugiconoka matuko meguka Ngai wa moyo murathime aya marahoya wira PhD na ngire ndugukimatwara mbere ni good people ni gatho muno